umuthi turakungwira thigũkũ ya Maria Mutheru gukinyirio ndumiriri ya gutuĩka nyina wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ mũraika Gaburieli. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 7:10 nginya 14. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Mĩthenya-inĩ ĩyo Mwathani agĩcoka akĩarĩria Akazi akĩmwĩra atĩrĩ, wĩtĩrie kĩmenyithia he Mwathani Ngai waku kiume kũndũ kũriku mũno kana o igũrũ matu-inĩ. No rĩrĩ, Akazi akiuga atĩrĩ, ndietia kana ngerie Ngai wakwa ona atĩa. Nake Isaia agĩkiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩria, inyuĩ andũ a nyũmba ya Davidi. Anga mũkuona tarĩ ũndũ mũnyinyi mũno gũtũũra mũnogagia andũ, atĩ nĩkĩo mũkwenda kũnogia Ngai wakwa onake. Mwathani we mwene nĩakamũhe kĩmenyithia atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩakagĩa ihu, aciare kahĩĩ, agatue Imanueli, nĩ ta kuuga Ngai na inyuĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo ĩkuma Thaburi 40 icokia. Niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Wĩrĩ, ti magongona na mahaki ũkenagĩra, ũndũ wĩkĩte nĩ kwega ũnjegete matũ, mahaki ma gũcinwo na ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia-rĩ, timo wĩtĩtie. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ ndĩgũka. Icokia, niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Thĩinĩ wa ibuku o rĩo rĩa gĩkũnjo, ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo. Niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Ĩni, kĩrĩra gĩaku kĩrĩ o ngoro-inĩ yakwa. Icokia, niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Ũhoro mwega ũrĩa wa ũthingu nĩndĩwanĩrĩire ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩnene, mĩromo yakwa ndirĩ ndamĩgirĩrĩria, we Mwathani nĩ ũĩ ũguo. Icokia, niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Ũthingu wakwa ti kũhitha ndĩũhithĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, kwĩhokeka gwaku ona kũhonokania gwaku-rĩ, nĩnjarĩtie ũhoro wacio kiumbũro. Ũtugi waku na ũhoro waku wa ma kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩnene ndirĩ ndakiumbĩkĩra. Icokia, niĩ ũyũ ndĩgũka gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ a Ahibirania. Ahibirania 10:4-10. Ariũ a Ithe witũ, gũtingĩhoteka mehia meherio biũ nĩ thakame ya ndegwa na ya mbũri. Nĩkĩo Kristo agĩũka gũkũ thĩ ekuuga atĩrĩ, wĩrĩ, ti magongona na mahaki wendaga, no nĩ mwĩrĩ ũthondekeire. Mahaki ma gũcinwo na ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia-rĩ, timo ũkenagĩra. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ ndĩgũka. Thĩinĩ wa ibuku o rĩu rĩa gĩkũnjo, ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo, gwĩkaga o ũrĩa wendaga we Ngai. Nake oiga hau mbere atĩ magongona na mahaki ma gũcinwo na marĩa ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia timo wendaga kana ũkamakenerera. Namo nĩmo marutagwo ta ũrĩa gwathanĩtwo watho-inĩ. Agacoka akoiga atĩrĩ, ndĩgũka gwĩkaga o ũrĩa we wendaga. Nĩ kweheria ekweheria ũhoro ũcio wa mbere, nĩgetha arũmie ũcio wa kerĩ. Nakuo kwenda kũu nĩkuo gũtũmaga tũtherio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrĩ wa Yesu Kristo warutirwo o ihinda rĩmwe rĩa kũigana. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Rũgoco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu, uge wa Ngai.
nĩngũkũgeithia we mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, one ndungata ya Mwathani nĩ njĩkuo ta ũrĩa woiga. Rũgoco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu, uge wa Ngai. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:26 nginya 38. Mahinda-inĩ macio Ngai nĩatũmire mũraika Gaburieli itũũra-inĩ rĩa Galili rĩrĩa rĩtagwo Nazareth. Amũtũmire kũrĩ mũirĩtu thingi worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, warĩ wa rũciaro rwa mũthamaki Daudi. Mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Mũraika ũcio agĩgĩthiĩ kũrĩ Mariamu akĩmũgeithia atĩrĩ, wĩ mwega, we mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake Mariamu agĩgĩtangĩka ngoro mũno nĩ ũndũ wa ngeithi icio cia mũraika, na akĩrigwo nĩ ũrĩa ciugo icio ciendaga kuuga. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo Ngai nĩagũtanahĩire. Nĩũkũgĩa nda, ũciare kahĩ, na ũgagatua Yesu. Nako nĩgagatuĩka mũndũ mũnene, na gagetagwo Mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai nĩagagatua mũthamaki o ta ũrĩa ithe Daudi arĩ mũthamaki. Agagatua mũthamaki wa andũ a Isiraeli tene na tene, ũthamaki wako ndũgathira. Nake Mariamu akĩĩra mũraika ũcio atĩrĩ, niĩ ndĩ mũirĩtu thingi, ũhoro ũcio ũngĩkĩhoteka atĩa? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa Ngai nĩũgakũhumbĩra. Nĩ ũndũ ũcio mwana ũcio ũgaciara agetagwo ũrĩa mũtheru, Mũrũ wa Ngai. Ona Elizabeth ũrĩa weragwo atĩ ndangĩgĩa mwana, rĩu onake ũkũrũ-inĩ wake nĩagĩte nda, na ũyũ nĩguo mweri wake wa 6 kuuma rĩrĩa amĩgĩire. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Nake Mariamu agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka kũrĩ niĩ o ũguo woiga. Nake mũraika akĩmũtiga agĩthiĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũngĩtara kuma ũmũthĩ nginya Dithemba 25, rĩrĩa tũkũngũyagĩra gũciarwo kwa Yesu Kristo, nĩ mĩeri 9. Nĩkĩo tũrakũngũĩra ũmũthĩ ta mũthenya ũrĩa mũraika Gaburieli akinyĩirie Mariamu ndũmĩrĩri atĩ nĩathurĩtwo nĩ Ngai atuĩke nyina wa mũhonokia. Kuma o tene Ngai nĩeranĩire atĩ nĩakaheana kĩonereria, mwana ũgaciarwo na atuĩke wa kũhingia wendi wake. Mwana ũcio, Mũrũ wa Ngai, Yesu Kristo, ũrĩa waciarirwo nĩ Bikira Maria, nĩahingirie kĩĩranĩro gĩkĩ na agĩtuĩka mũhonokia wa thĩ yothe. Na twerekeire kũririkana na gũkũngũĩra ũrĩa Yesu ahingirie wendi wa Ngai Ithe, agĩkĩruta ta igongona itheru rĩa gũtheria mehia maitũ. Nĩma
Yesu nĩ atwamũrire tũtuĩke a Ngai kũna. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.